Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa deaf na niĩ ta mũrũgamĩrĩri wa atumia, constitution nĩ ĩhete mandate ya kũrora maũndũ ma PWDs, mbeũ njĩthĩ na atumia. Koguo ũmũthĩ tuma na Deaf Awareness Week na tũkwaragia ũhoro wa inclusivity, ũrĩa tũngĩhota kũmenya atĩ the deaf community kana andũ arĩa magĩkorwo nĩ PWDs matiratiganĩrio nja hĩndĩ ya andũ kũheo mawĩra, hĩndĩ ya healthcare, hĩndĩ ya gĩthomo. Nĩ matũtarĩria challenges iria makoretwo nacio, na niĩ nĩ nguoya ikinya getha njarĩrie nginya county government na national government getha tuone ũrĩa tũngĩteithia community ĩno. Deaf community nĩ matwĩra challenge ĩrĩa nene menayo nĩ atĩ nĩ gũkoretwo na language barrier. Koguo niĩ ta mũmbunge mũrũgamĩrĩri atumia Kirinyaga nĩ ngũkorwo ngĩcukuma parliament getha atĩ watho ũkorwo ho gũkorwo na mandatory learning of sign language in all institutions, nĩ ũndũ andũ aya nĩ ciana citũ, nĩ aciari aitũ, nĩ brother aitũ na nĩ arata aitũ. Koguo no nginya makorwo na equal chance in the community. Nyambe recognize the deaf community arĩa twĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ marasherekea the Deaf Awareness Week, na njuge nĩ andũ me part and parcel thĩinĩ wa community itũ, na nĩ andũ magĩrĩirwo gũkorwo me maũndũ-inĩ na involved maũndũ-inĩ ma thirikari. Koguo especially nĩ ũmũthĩ nĩ twa learn na tweka public participation, tondũ ĩno no ta public participation tweka, na twamenya andũ aya ta arĩa me biacara-inĩ nĩ magiagwo mũno nĩ andũ ma kanjũ. Koguo niĩ hana ta MCA wa Kĩrũgũya na nĩ ndamerĩra, ndamera ũhoro ũcio wa harassment yao nĩ ũgũkinya mũico, tondũ ndikuona bata mũndũ wĩ in the PWD category kana people with living with disabilities, especially the deaf, nĩ araharacwo. Koguo nĩ tũgũthondeka mawatho marĩa mabatiĩ, na twĩna mũnyaka mũno tondũ thĩinĩ wa mbunge ya Kirinyaga twĩna ũmwe wao ũranominatirwo nĩ kĩama kĩa UDA oke nĩgetha ahote ona gũtũteithĩrĩria ithuĩ, nĩgetha tũhote ona miswanda ĩrĩa egũkorwo akĩrehe tũkorwo tũkĩmũ support. Na nĩ kanya kega mũno tondũ oho no tũkũmenya gũthoma sign language.